githukuri nio maheire hinya makinjira Gathoni we sawa ha githomo we sawa ni oi maundu ni oi guthoma sheria ni oi guthoma mawatho ma bururi mukinjira thie ndimwaragiririe thie na mbere kana kuwe tena rutha rwanyu haya riu ri maroigire ati mutumia ucio munegeni ndakare kwa negene ringi ndetia kindu gikarehwo kwoguo kaba negene ndetia kindu gegata tare utranegana toiga ati mugaga githukuri gutire thina ati ithuĩ tũrĩ arĩmi tũtihũtaga irio itwaragwo na gũkũ Athiriva igatwarwo Makueni ati tondũ kũu nĩkuo kwĩna mafuriko ati inyuĩ mũtirĩ thĩna inyuĩ mũtirĩ thĩna nĩ mũrĩ thĩna nĩ mũhũtaga nĩ mũraragĩra rĩmwe mwena ciana cia ndigwa mwena ciana cia mawathe arabu ni atumia agima be wathe to uyu kwoguo irio ikigayona na kou ri githukuri gikagirwo irio cia netekete wega irio cianyu cia haha ire ndimwiteire na tikere abote kuga ngemi mami abote kuga ngemi abai mutige kuga ngemi andu aria mokite guku macaguritwo matura ni andu aria mamoe me thina we okorwo ni uretirwo urerwo ni uretwo ni wa mucoba githukuri we ukite haha umete kewa ukoima Komothai ukoima Githiga ukoima Ikino na we githukuri giki ucaguritwo uke uheo kanyamu tondu andu ni moi ni ufatarite na ndiroigire kwa wa mucoba gutigacoke gutuika ati gutiri atheni ati irio itwaragwo na kou ithu tugatagararwo twe hamwe riu irio cianyu cia haha nicio noka kumugaira na ndikumurehera matura-ini uria ndehaga tondu matinahe mbeca cia kumurehera mararehira irio na matinarehe mbeca cia kumagaria ndiroiga kama marehe tutigwo tukibangira guku nitikite wega kehurira ikaruhi Dithi uria witu ihara witagwo Juma ne dithi mwega tondu riria irio ciakinya ni njiraga ni ciakinya akanyandikira message anyandikire ria mbere kinjira mucere ndetitie last year watigitwo utakurehwo tondu gutiari no wambire ukirehwo ngonia igana ria thate uria Jesu ruhi aracoka arandumira message aranjira iria icio retirie hindi no kwanjia kura ona cio ni ciakinya na aranjira hau ciakinya hena tumariko twa gasi twarehwo ni undu wa micii iria i mai-ini iria momokeirwo ni nyumba na aria maraheirwo ni mai nyumba ta haha kwoguo hena tumiriko twa gasi twi hau hena tumatawa twa solar twi hau hena tuindo tungi twa guteithia kinya kitchen andu aria marakuirwo thani na thaburia tuindo twao twi hau ndamwira DC hizo vitu zote ambazo zimeletwa leo tunaziweka hadharani watu wanaziona tunagawa wanaenda nyumbani ama niwachie DC awapatie niachie chief awapatie taje yegwe mutianele igwe mnataka nipatie DC awapatie mnataka chief awapatie murenda wa moe hiyo ateo kwoguo mathe wanyu arugamire nginya uhoro thire nikiendekera twatu tutari na mitira maraihu nigathandinde haha na nderiuma andu othe magairwo na ciathira na ndona ni maribariba ki hau ni hega na inyuĩ maya Ngai tondu ni muramenya o uria ndiraria noguo ndirathondeka thu murugame nanie ni mukurugama nanie tondu rekei ndimwire ndiruaga nigetha kayana gakwa gathome twakwa twathomire tene nie ndiruaga nigetha ngia gĩikaro Ngai aheire gĩakwa tene na inyuĩ ndĩraruĩrĩra na ciana cianyu itikanathinĩkanio thĩna-inĩ ndĩraruĩrĩra ciana cianyu nigetha ithome ituĩke ta Gathoni magathurwo ta Gathoni makandĩkwo mawabici ta Gathoni makamũteithia ũkũrũ-inĩ wanyu kwoguo rĩrĩa mũraigua ngĩhũrwo mumenye ndĩrahũrwo nĩ kũrũgama nama no niĩ nĩnjũĩ ona mangĩhũra gũkũ thĩ kũrĩa igũrũ Ngai wakwa nĩanyendete haleluya na rekei ndĩmwĩre nĩ ũguo mũranyona haha ndiaragia ndĩ Gathoni njaragia ndĩ thĩinĩ wa roho haleluya na maũndũ marĩa njaragia njĩrĩtwo nĩ mwene nyaga na ndigatiga kwaria maitũ ndingĩkira mũkĩongererwo igoti ndigũkira mũkĩongererwo igoti Bwana DC hawa watu wamenituma
Kwa sababu wewe unaripoti maneno kutoka hapa, unaambia wao matajiri wako kule juu. Hebu chukua kalamu na karatasi nikwambie vile hawa wameniambia. Nimwambie? Nimweleze? Hawa wameniambia nikuambie, waambie hao. Hii ya mashamba sisi tunaishi hapa ni mashamba ya freehold. Yes. Ni mashamba ambayo tulipewa na wazazi wetu. Hey. Kila mtu anapewa kalaini yake, gashuje yake. Ona dali yeto limoka agendelera hii. Kila mtu anakaa kwa gashuje. Na hako gashuje huwa inakuwa ni taito moja, tunashikanishwa tukiwa familia. Na hiyo taito ukitaka kwenda Family Bank ama Equity kuomba loni, wanakwambia enda uteganisha ukuja na kataito yako. Na hako kataito kako ukitolewa kule kwa serikali, kwa Ministry of Lands, kwa ofisi ya mashamba, kuna ile kodi unalipishwa ukitolewa hako kataito kako. Na hiyo kodi tumizoea imekuwa 2%. 2%, na hiyo kodi inaitwa stamp duty. Ati inaitwaje? Stamp duty. Sasa hiyo proposal imetoka huko kwa wakubwa wako. Hiyo proposal inasema ati hiyo kodi ya stamp duty hawa wakienda kutafuta title iongezwe mara 2, yani iongezwe double. Itoke 2% iende 4%. Hawa wameniambia hiyo maneno hawakubali. Ni gwado wako. Wende useme wa Mushomba amerudi kwa tajiri yake. Na tajiri yake ni watu wa Githunguri ambao walimchagua. Na hao matajiri wa Mushomba wamesema mashamba yetu ya freehold hatutaki kuongezwa kodi ya 4%. Nagua! Mutianelele maigua nagua! Haya, hiyo tumekataa. Na muambie gavana wa Matangi the same. Akienda kule kwa county assembly, hata yeye ajue maneno ya freehold. Title zetu za freehold ni title za mashambani. Hizo asiguze na kodi ya stamp duty. Ndio hivi ndio. Ani murenda kule akago igoti. Ate wedia kama goda, wedia gafuroti, ukineana title, ugeseparate haria wedia na haria wetigeria. Igoti reu urari hagio sirikita igere reu marada bocio ke sirikinya. Reu percentage ne pesa icio ciothe wedia gicunje kia 4 harĩ 100 unengere thirikari. Gicunje kia 4 harĩ 100 unengere u. Nimo gwetekera. Ona nyi tondu muthiaga mwacemania na andu na hau uguo mamuthekia mugetekera inyui. Mutikandiga matawa-ini. Nimukondiga matawa-ini? Nimukondiga matawa-ini? Aya thikiriria andu akwa. Aya ni hari aremi akahwa. Mwekua. Kuratwekire atiriri. Watho uria turathondeka wa pesa wetagwo finance bill wa mwaka uyu ri. Toria ndaregete last year ri. Nimuririkana last year ndaregire. Watho ucio riu uroiga atiriri. Ngari yothe kuaga makorofia ni ongererwo igoti. Ngari yothe kuaga kahua ni ongererwo igoti. Ngari yothe kuaga iria rĩanyu ni ongererwo igoti. Ngari yothe ekuaga makadamia ni ongererwo igoti. No ngari yothe kuaga igwa ni athengerio igoti. Andu a Githunguri ni mugwĩtĩkanĩria na ũhoro ũcio? Ni mukwenda na ithuĩ twĩkĩrwo hau tũthengerio igoti? Kari ngwacĩ ya mwana wa Githunguri ehoragia mwaki. Koguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, okorwo arĩmi a igwa nĩ marathengerio igoti harĩ ngari ciao iria ikuaga igwa, ona ngari iria ikuaga makorobia, iria ikuaga kahũa, iria ikuaga macani, iria ikuaga makadamia na iria ritũ nĩ rĩthengerio igoti ugaie. Bas. Haurega. Koguo ndathiĩ kũrĩa bunge rĩ, ngathiĩ kuga nĩ ndarega kana nĩ ndetĩkĩra.